Masters. Gũtwaki gwĩtagwo gũtwaki kũrĩa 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 kĩrĩa kũrĩa kũrĩa ũnjei. Eh, eh, handa nĩ wa ma request harĩa gũthiĩ kwĩra kwĩra DJ ekĩrĩrwo nyĩmbo cia Sara Mwana, ĩtagwo Sara Mwana. Ĩ, na aya maroka metagwo Justin Bieber, Bieber ndũĩ nĩcio athiaga gwĩtia harĩa. Na mabongo. Eh, na mabongo. Nĩcio aretia mwanake ũyũ wĩtagwo ũrĩa Diamond. Ĩ, ni nongĩ wĩtagwo Wizkid. Nĩcio aretia. Wanyita? Wĩta Wizkid Khalifa. Ya, ndiũĩ, no nĩ njũĩ kwĩ andũ metagwo kama Wizkid na kũu aka ma Wizkid kana ma Wizkid, nĩ njũĩ kwĩ andũ metagwo ũguo. Nĩciendaga. Wanyita? Yes. Mareka mathabu make akona atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo 9 rĩ, ai nĩ kũrĩra. Agacoka rĩu ningĩ agaikara thĩ, ageka mathabu mangĩ. Arĩkia kũgĩa rĩ, nĩũĩ hakĩrĩ na ihinda rĩa gũkĩrera. Tondũ rĩu ndũngĩtuĩka atĩ akĩgĩa atĩ rĩu ningĩ nĩ ohoka. Ĩ, na githĩ ndũramenya nĩ aratarĩra agatara mĩeri mĩeri hena mĩeri ĩngĩ ta 6. Ĩĩ, no akwenda ningĩ tondũ we nĩ mũndũ mwega, nĩ mũkristiano mwega. Atĩ ndangĩenda anyue njohi acoke akongithie. Ĩni. Rĩu kana na githĩ ndũgũkĩona? Rĩu ageka mathabu ma naihenya. Warĩ mwarĩkia kũhikania nake. Mũiyi wa second year. Agacoka akona rĩu nĩ mwaka wa kerĩ. Na nĩwambĩrĩria kũmũgiagia hau. Ĩĩ, atĩ nĩ ũrenda kana. Nĩ ũrenda gũciara mamu wanyu kana baba wanyu. Ageka mathabu ma naihenya agataranĩria mĩeri 9 plus 6. Plus 6. Ĩyo nĩ mĩeri 15. Ĩyo nĩ mĩeri 15. Mwaka ũmwe na mĩeri 3. No areka mathabu. Agacoka akona ona uma gũthiĩ okorwo nĩ arauma rĩ. Mwana ũyũ atakinyĩtie mĩaka 2.5 kana mĩaka 3 rĩ. Ndarĩhotaga kuma wega. Ũndũ angĩthiĩ nja tondũ rĩngĩ no arĩcinwo nĩ iria. Ĩni. Nĩ na githĩ ndũkuona? Yes. Rĩu ageka mathabu ma naihenya. Sawa. Thiĩ. Ĩ, we rĩ. Ũhũi. Ũkũina ndĩ njangĩte tondũ rĩu arakira akona atĩrĩrĩ, mathabu make ka mathabu ma naihenya rĩ. Nĩ arakira akona atĩrĩrĩ, ari aya akũrũ nĩ arĩa mainaga ũnjei rĩu nũ ũrĩ meroragĩra. Rĩrĩa madancaga kũu. Ĩ, akarigwo nũ ũrĩ meroragĩra. Nyĩmbo iria ihũragwo nĩ atimo wa Easter kũu rĩ. Ndĩikaraga nyũmba we ata tondũ we tũtirĩikaraga nake haha nĩ arĩthiaga rĩ. Arabu rĩu nĩ wamenya rĩu makoragwo na groups. Cia ma babes. Arĩa maceraga magathiaga magaikara metha ĩmwe Magaikara hamwe. metha ĩmwe Magetanĩria hamwe. kana magacĩa bill. Na ningĩ nĩ aragĩtigĩra gũkũra. Tondũ kwĩ makiugaga wagĩa kana nĩ wakũra. Amwe nĩ aragĩtigĩra gũkũra. Rĩu koguo Tondũ rĩu nĩ arakira agakĩrora ũthaka wake. Rĩu ti mũcetho by the way. Na ũmenye nĩ aroka gwaku e mũirũ agakwĩra rĩu mwambĩrĩrie kũmũteithia ũrĩa ekwerũha. Nĩ ekwamba gũkĩhanda na e process-inĩ. Aca. E process-inĩ ya molting. Ĩtagwo molting. Ĩguo ĩtagwo, ya gũcenjia ngothi. Ata gũcenjia ngothi. Na nĩ gũcenjia ngothi. Ndũrĩ wona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa gĩko? Ũrĩa Kĩrutaga ngothi ya igũrũ. Na, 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 nĩ, na, in that process. Ya kũhaka maguta maku ma kũrĩa South Africa. Na atĩ mũndũ akĩhaka maguta macio ndabataire kuoha nda. Ndũrĩ ũkuona? Na ũkũiga tu. Ũgaikara ũkagotha mĩaka ĩyo? Ĩni. 3. Ũgũikara mĩaka 3. Kana ona 5. Rĩu mũngĩcoka mũtuĩke nĩ mwagĩa kana rĩ. Na gagĩcoke gĩtuĩke rĩngĩ goka na njĩra ya cesarean rĩ. Akwĩraga ndangĩgĩa kangĩ nĩ aronjire. Na nĩwe sababu. Nĩ aronjire. Nĩ aronjire. Nĩ aronjire. Nĩ aronjire. Akwĩra rĩu nĩ aronjire. Nĩ ũndũ wa kĩ? Na we nĩwe sababu. Koguo rĩu akorwo ndũkũiganĩra na kana kamwe niĩ ndikĩũĩ ũrĩa tũgũteithania. Na rĩngĩ agakũria rĩu akũria rĩu ithe wa Ngarĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ. Ũrenda kũnyonjia rĩngĩ? Nyonja rĩngĩ. Rĩu tũgũkuonja rĩu tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũiguaga ona ngĩiguĩte andũ aingĩ mũndũ magĩte twana twĩrĩ ona tũtatũ na cesarean. Acio nĩ acio. No rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, ona no korwo no tũgĩciare kangĩ kamwe tũtekũmakania kana tũgũciara baba kana tũgũciara mamu wanyu. Hapana. Tũgĩe tu, na at least twana twĩrĩ ndũĩ nĩ twega. Ukamwe ukauga ukakwira, tinda ukiuga ciana igĩrĩ nĩ njega. Uka mimi nimetosheka. Aki mimi siwezi beba ball tena mimi. Siwezi. Kwanza hiyo kutapika hiyo. Hapana, mimi siwezi. Unajua nyinyi wanaume hamjuagi vile zile vitu tunapitianga. Alafu akwira atiriri. Akwira ati sasa si unaona kama saizi kuna baridi hivi. Ndio nasikianga ile sasa uchungu ya kukatwa. Naisikia. Hii hapana, na mimi siwezi katwa tena. Mimi hapana. Oe, na nĩ ũgũkĩria nginya ũtukũ Ĩĩ. nĩgetha akindĩre ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩgetha ũigue wega. Akindĩre ũhoro ũcio. Ĩĩ. Agakwĩra ũgĩre maĩ mahiũ. Ĩĩ, ũmũcocore. Gagatamba ũmũcocore harĩa kana kagerire. Karutĩirwo. Ĩni nĩ marĩgĩtarĩ. Nĩgetha wone biũ nĩ aragera ruo-inĩ. Ĩni. Ĩĩ. Wone nĩ aragera ruo-inĩ. Nĩgetha ndũkanecirie rĩngĩ kũmwĩra ũhoro atĩ wa kũruta nyamũ icio cia gwĩkĩrwo rĩngĩ. Rĩu ũkiragĩra rĩu hau. Ĩĩ. Kwanja angĩkwĩra nĩ onjire. Ĩĩ. Ũkiragĩra rĩu hau. Ĩĩ, tondũ rĩu mũndũ agĩkwĩrĩte nĩ onjire rĩ. Ĩni. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũiguithia tondũ mũtumia atekwenda mwana ndũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Aya, ũngĩ ona atĩrĩrĩ. kũngĩthiĩ atĩa. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu nawe ũka ũgatuĩka miracle miracle worker. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũgetha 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 etagwo atĩa mũtumia ũraheirwo kana ira? Ũrĩkũ? Ũyũ mũrata wanyu na kĩhenjo. Ũrĩa Joanici. Ĩni ũgetha Joanici. Ũkamũhe kana. Ũgeka miracle. Tondũ ũrĩa ndangĩonjire. Ĩĩ. Ĩni. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwanja thuthũkaga na gĩcibati mũno. Ĩĩ. Okorwo gwaku ũrarĩ na kahĩĩ rĩ. Ĩĩ. Ũkoraga kũrĩa kagoka ge kairĩtu. Ĩĩ, oh yes. Ĩni ũkamwĩra ndio mamu wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ biũ. Gagetagwo mamu wanyu no nĩ ũrakarere wiki na kũu. Ena kũu. Ĩĩ. Agatua mamu wanyu. No nĩ ũrĩkareraga. We nĩ ũrĩgateithagia. Nĩ ũrĩthiaga kũmuona tondũ ũyũ nake rĩ. Ĩĩ. Nĩ akiugire ndegwĩka atĩa. Ndakwenda kana kangĩ. Ah rĩu matiendaga itherũ reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. Ah rĩu matiendaga mũcetho gũikua atĩ mũndũ atĩ nĩ arakwĩra atĩ nĩ arenda kũgĩa kana kangĩ rĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ ethagathagĩte we. Nyũmba ya rarame. Eh, tiwe. Nĩwe ũrakwĩra. Ona kũrĩa kũratuĩka nĩ kũragĩo twana rĩ. Ĩĩ. Ũgĩkoraga mwana ũcio atiganĩte na ũrĩa ũngĩ na mĩaka ta ĩtano. Yes. Hakuhĩ ĩtano. Ĩĩ. Ũmenye mĩaka ĩyo ĩtano nĩ mũthuri agĩthaithana. Oi, ndũnjĩre kana kangĩ kamwe tu kamũico tu kamũico. Mĩaka ĩtano mũthuri agĩthaithana. Andĩ kagona waciara nĩ ningakuaga. Nĩ ngainainagia. Nĩ gakainainagia. Wĩra waku ndĩrenda tu o ũnguĩre tu Ĩĩ. tondũ ndingĩhota gũkua ihu. Exactly. Ũthaithanĩte tondũ airĩtu arĩa mekuo nĩ marakorwo maumĩte college. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, na maraikara makendaga gũcoka o thukuru gũcoka thukuru gũcoka thukuru. Matirenda mchezo. Ĩĩ. Ĩĩ hawataki mchezo. Rĩu Yes. maingĩ magũciara rĩ makwĩra akwĩraga nĩ kĩ rĩu. Ihenya nĩ rĩa kĩ? In fact ona arĩa mekuo rĩ. Ĩĩ. Ũrakĩona nĩ mandĩkaga gũkũ social media. Yes. Makaiga matingĩgĩa ciana ciana nĩ gĩtango. By the way, ona ningĩ ona nĩguo ndĩronaga ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ It's a trend. atĩ mwana ti priority na nĩ mũhiku Ĩni. nĩ mũndũ nĩ mũhiku no arauga mwana ti priority. Mahikagio nĩ a? Eh? Ĩ tondũ ũkĩrigwo nĩ a mahikagio. Na ũcio Ĩ tondũ nĩ na makũheana Ĩ, maikia. twambĩte kũiguithania na nyina wa mbũrũ ũkamwĩra mwana nĩ priority. Aheanagwo nĩ Ngai no ũrĩa tũbataire gwĩka nĩ twĩke. Nĩgetha ũke rĩ. Ĩĩ. Mwana mwana nĩ priority. Yes. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Tondũ wĩna tuo hau by then tũkenagia mũndũ. Mũno. Tũkenagia mũndũ mũno. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũiguaga ona kũndũ kũingĩ nĩ ũkoraga ona kwĩna twĩrĩ tũtatũ tũna. Ĩĩ. Kwambatĩte ũguo. Yes. Thĩ ndũkuona? Ĩĩ. Ta rĩu by the way ona harĩa ithuĩ tũthiĩte rĩ. Tũngiuga tũgũre mĩaka ĩyo 60 rĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ o nginya ũcokie mũtumia riko nĩgetha agĩe rĩu gakĩrĩa. Yes, kangĩ kamwe ga gũkakũrutĩra iratũ rungu wa rũrĩrĩ. Ona gagũkinyanga mũgongo. Ĩĩ. Nĩgakorwo gũkinyanga mũgongo. Ĩĩ. Ĩĩ nĩgetha rĩrĩ tondũ Yes. ĩĩ na githĩ ndũkuona. Ĩĩ. Gakũranga mũgongo wega ũkaigua wega. Ĩĩ. Gakũrangĩte ĩ tondũ ũngĩra nyina akũrange mũgongo. Wĩna kamũkwanjũ gaku hau ũikarĩte ningĩ ũgakonaga gagĩthaka mũbira kana gagĩtwarithia maithikiri hau nja. Gagĩtwarithia maithikiri hau nja Ĩĩ, ũgakena. to rĩrĩa atĩ ciana cia mwarĩguo kana mũrũguo ikainũka. Aca atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kote gũgĩkua. Na rĩu ũmenye ciana ici citũ tũracitwara boarding ciĩna mĩaka ciĩ class 7 na class 6. Gũtirĩ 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 na interaction njega. Aca. Rĩu mũcoke mũndũ akwĩrage atĩrĩrĩ. Kamwe tu. Ĩĩ. Unfortunately. Yes. Rĩu nao marĩgĩtarĩ nao nĩ mangĩendire mbia mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Marĩgĩtarĩ matiendaga itherũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ mendire mbeca mũno na mũndũ tekũgũthiĩ cesarean rĩ. Ĩĩ. Ũrakora athiĩ kĩ? Ona ingĩ by the way thikũ ici ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ Marathiĩ ũraigua cesarean. marathiĩ cesarean mũndũ mũigũre ũhetwo mwana thikũ ici rĩ ũraigua aingĩ nĩ cesarean na nĩ tene cesarean Na ti kwenda. yahanaga tarĩ emergency. Na ti kwenda by the Ĩĩ. ona arĩa mekuo ti kwenda ndũgecirie atĩ nĩ kwenda. Yes. Aha. Kũhunjĩrio ũkĩhunjio nĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nake rĩ magũthimaga magũthima ũguo magũthima ũguo makageria kanyamũ mageraga haha ũguo konanagia harĩa screen-inĩ. Ĩĩ, kamba kahako kĩ liquid. Ĩĩ kahako kĩ liquid ũgathiĩ ũkaigua ũkaigua agekĩra nyamũ matũ Ĩĩ. athikĩrĩria akwĩra ndiraigua ngoro ya mwana. What nayo ũkamũria what does that mean? It means amechoka. So we tondũ nĩwe ndagĩtarĩ rĩ what would you advise? Yeah, I am advising by the way emergency cesarean. Ĩĩ, ĩĩ. Emergency cesarean. Yes. Ũkamũria kũgĩa nomo nĩ mbeca cigana? Normally 23,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ cesarean. Cesarean wĩna kandi? Ndĩnayo. Angĩkorwo wĩna kandi rĩ Nĩ 250 plus cia ndagĩtarĩ 70,000, koguo igũka around 3, 320, but naho hatũraria ũhoro wa muoyo, ti ũhoro wa mbia. 320,000. Mutumia wakwa akoya thimũ, "Babe, ni aje?" Poa sana. Aki daktari amesema ni emergency, mtoto ni kama apiga na piga slowly, ni kama ati amechoka. Anasema nende cesarean sahi? Saa hii, saa hii tu. Asiwache basi nikuje kwanza, nifike kwanza. Basi. Eh, arutwo kakarutwo kona gagĩthaka, ũkarigwo ũkarigwo gekũnogeire kũ. Matatũ ma 20, acoka ũkaigua kena jaundice. Kena gacoka kagĩa jaundice, ĩkũrutwo tene, gatirarĩkĩtie kwamũkĩra vitamin kuma kũrĩ we. Reke ngwĩre, rĩu kau kuma rĩu hau karutwo ũguo, rĩu ũcio mũtumia nĩekĩra X. Atĩ rĩngĩ? Ĩĩ. Kwanza rĩrĩa erirwo nĩ emergency. Ndangĩcoka hau. Rĩu ũrĩtindaga thutha wa mĩaka 6 rĩ, nĩguo akaigua kĩhunjio gĩkĩ ũmũhunjagĩria. After 6 years. Ĩĩ, agathiĩ agathecwo cindano ya mĩaka 5. Nake hĩndĩ ĩyo rĩ, ena kĩrĩa, ena ndigiri 2 athomete na thimuongerere madaraka. Ĩĩ, no nĩ athomete ndigiri cigana? 2. 2 o kũu gatagatĩ-inĩ. Koguo kuona mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ndĩthagathagĩte atĩ tũgĩe kana kangĩ. Nĩ ũcio nĩ old school. Ũcio nĩ old school ũcio. Eh, maretwo kienyeji. Ĩ, arĩa me gũkũ matirenda ithako. Aca. Ĩ, mũranyitana nake akwĩra, "We, we, we." Ũhoro wa mwana ĩyo ground, we we. Ai, hapana. Tũrahikania nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ mwana wendire kana nĩ niĩ? Ebu harĩa hetagwo atĩa, harĩa kĩrĩa, harĩa Thika? Oko. Ĩ, Thika. Eh, Thika. Ĩ, harĩa ũkaga kwĩra kũrĩa Samido araina, Samido araina. Oh, garage. Magaraji. Garage. Nani, "Babe, hapana, ah, ah, stori za mtoto hapana, hebu kwanza tutoke tuende kwa Samido. Hebu Usiniboe na hizo story Usiniboe tena." na hizo story. Eh, hebu twende. Anita, mwakinya kũrĩa rĩ, ah, ũkamũria, "Babe, utakunywa nini?" Akwĩra, "Ũmũthĩ ũkorwo nĩ Samido raina gũkũ." Ngũnyua Savana. Ndanyua John Walker, kunywa John Walker. Eh, mũcinga. Ah, nyua mũcinga endo mũkuĩte na ndemio. Mwĩ ndemio-inĩ. Eh, na nĩ akwĩra ndeto icio nĩ ndwacoke kũhe ũhoro okorwo nĩ tũrĩithiaga nayo kũhe ũhoro wa mwana rĩ, niĩ ndirenda ndeto icio. Staki. Mimi usinibona hizo story tena. Kwanja rĩu, kũrehete thĩna mũno, tareke twambe tũheane mbia ici. Rĩngĩ.